dawa no riu ati ciaca cioka ri magitiga kwa mundu athia gucinwo cancer no tondu ni andikwo ni muteti ndathia sessions icio niguo athia kirori iguru hari maundu macio mothe mo tukorwo tukiaririria muthenya wa mothe na kahinda kage gwitikiria wa ihura ri andu uria kwagiriire kahinda kage gwitikiria ri unjuririe kaundu karagia aciari aingi muno twana ni turarwara murimo wa ngae ndikaniguo tonsillitis aikorwo ndagitari aku nimekota gucokia kiu ri kiu ni ndakwira tu na gitio kinene unjuririe no reke ni ngutiga kiharo ni giaku mundu witwa ihura ona tau Kamau ri ena ruhayo rutarathira ni akunjirite ni kiki ni ukumuriria ahetwo nginya ndawa ciothe cia ruhayo no ati aranjira ati gatirathira karuhayo katigara kanini na hau nikuo ngikuriria giaku ri ndigukimuriria asante kiharo ni kiaku thank you muno okay ithagumia ritu muthenya wa umuthi thimo 27 kamuhari kemwe na 2 thimo 27 1 na 2 roiga tiga kwiraha na rucio tondu rucio maundu mahota kugaruruka tiga kwegana we mwene kaba uganwo ni andu angi kana andu matakui tiga kwiraha na rucio tondu rucio maundu mahota kugaruruka tiga kwegana we mwene kaba uganwo ni andu angi kana andu aria matakui nikigo kia mwathani muthenya wa umuthi ndi na marigitari no toguo twagweta nitukorwo tukirora horo ingi mirimu iria tukirorite hindi no ya heho covid ne yathirire kana ndiri kana irio kuo he karuhayo gatara andu matara gatarathira ona hani niki kirathi na mbere ndina ndagitari Rachel Wanjiku kuma Mwingi level 4 hospital ndagitari Rachel Wanjiku karibu sana. Thank you. No geithie aria marakwirora na aria marakuona no twire Mwingi Murang'a kana Ikabaini Mwingi level 4 county ni ya Kitui na ni dawa kugeithia muno muthikiriria wa Inoro na ni thengi muno ni kunyamukira riu kore ku ni mirimu iri kwa mararwara tha ici tare turariria horo wa heho Kitui heho tutimionaga Kitui ni kwa Ngiru yes outgoing koguo murari rungu rwa thirikari riu yake twari rungu rwa thirikari ya ona Mugiono yes koguo ni mirimu iriku tondu kuu gutire heho ri ni mirimu iriku andu marwaraga tha ici kuu ka kuri ona homerwaragwo ona kwina urugari no reke gwete tariu heho yo ni kinyite kundu guothe ona ku ni turekira furana kwina kihuti gikuo na mauraru maria maingi moka na homa na heho mauraru ta homa andu aria makoragwo na asthma ni turona mena attacks kahinda-ini gaka ka heho na andu akuru onao ni marahotwo muno ni mahoma ni pneumonia na mirimu mingi muno mirimu iria makoragwo nayo ni turona magiuka mahotetwo muno ihinda riri ria heho thibitari cianyu ni ikoragwo na ndawa tuiguaga Ngiru atene angawa na utete wera muno ri nari minister ũgima wa mwĩrĩ hindi ĩmwe thibitari ingĩũka tha ici nyitwo nĩ ruhayo kwanyu nĩ nguma na ndawa nĩ nguma na ndagĩtarĩ na nĩ nguma na ndawa reke tuge tutirari handu hega no riu twina thirikari njeru and we are very hopeful and tuwe maundu ni megucenjia no kahoro kama ni ati thibitari nyingi especially the public hospitals citirari handu hega na ni ngwihoka andu othe ni marathurire andu aria mekuhota kuruta wira wega mathibitari-ini maitu. Asante. Nigende na Elizabeth Gitau, CEO Kenya Medical Association. Karibu. Thengio muno. Ndakena niko nyita ugeni. Ikoragwo uko wabici cianyu ikoragwo nako? Tukoragwo haria Upper Hill KMA Center. Twina building itu haria KMA Center Mara Chulu Road. Hakuhe Upper Hill Medical Center. Asa Mara Road. Haria akoragwo next to CIC building hena KMA Center koragwo na wabici ya madagitari aingi ona German ni andu moi muno riu wira wanyu naguo koragwo ari uriko wira witu haria Kenya Medical Association ni kurugamirira maundu magie madagitari
kubatetera haria thirikari-ini na kumabundithia. Ni tukoragwo na semina nyingi cia madagitari na ningi gutetera maundu mothe magie ũgima wa mwĩrĩ. Koguo ni tuthiaga nginya Senate, Parliament, nginya thirikari-ini, tukaria nginya na minister na NHIF maundu mothe nigetha gutetera mwananchi agie ũgima mwega wa mwĩrĩ. No ndorane medical. Ndorane medical. Ni medical. Medical tu ni personnel ya marigitari kana ni tani tariu ingĩthiĩ thecwo ũru. No mũndũ ũcio ni atheca hihi uma mũrakaru. Ndogo displaced aggression. Atheca gũtangĩrĩra no njuke kwanyu thitange. No thitange gwitũ no ni tũgũkuonia haria ũgũthiĩ. Kuria ũgũthiĩ ni handu hetagwo Kenya Medical Practitioners and Dentists Council, nĩo matuheaga registration. Acio nĩo makoragwo na haha mwisho wa Ledana Road nĩ kumakora ho na maita maingĩ tondu twina representative ginya kuu council no tũgũteithĩria. Is it a political office? It is very a political. Turutaga na wira na thirikari iria ikuo. No ti kurwira murwagira marigitari atuonaga makirwira chapters. Mari rungu rwanyu. Dr. Gamuriuki. Acio me union. Etagwo Kenya Medical Practitioners Dentists Union. Acio maruagirira aruti a wira county na national government. Koguo Kenya Medical Association turehaga madagitari othe aria me private practice, aria me thirikari-ini na aria matari kuo. Okay. Ingĩtwĩra ndagĩtarĩ Stephen Ngige kuma kũrĩa Maragwa Sub County Hospital. Ndagĩtarĩ karibu sana. Asante sana. Rĩngĩ mwĩroreri witũ njĩtagwo Dr. Stephen Ngige, ngoragwo the Deputy Director of Medical Services na nĩ ngoretwo mũno ngĩ-coordinate maũndũ megiĩ gũthondeka andũ kũrĩa mashinani. Nĩo tugaga devolved health kana universal health care, na no ngwĩkena tondũ tũkoretwo na inyuĩ haha mĩaka mĩingĩ tũkĩmũthomithia ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ, na nĩ nyonaga nĩ mũkaga. Ona tarĩu ira ndĩronire andũ aingĩ mũno marokĩte thibitarĩ, ona Jumatatũ twarĩ onao. Ithuĩ wĩra witũ no ũrathiĩ na mbere. Ona kwĩna ũteti? Aca ithuĩ tũtigũtikana ũteti. Ngwĩciria nĩ werwo nĩ ndagĩtarĩ haha. Ithuĩ twĩ professionals, wĩra witũ nĩ gũthondeka andũ othe na tũbaũndĩtwo nĩ kĩndũ gĩtagwo International Code of Medical Ethics. Nĩyo yugaga ũrigitani ndũcenjagia nĩ ũndũ wa situations na ndũ-discriminateaga. Yes. Kwanyu ta Mũrang'a tondũ nĩ njũĩ kwĩna andũ makiumaga Nyĩrĩ, Embu na kũrĩa kũngĩ, na kĩndũ kĩmwe kĩramakirie nĩ atĩ ona kwĩna kambĩni ona andũ makiugaga ũhoro wa ũthamaki nĩ atĩ ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ ti no atũrarĩrĩirio wega nĩ wora. No andũ no kuona megwĩcokania kũrora hihi nĩ mathĩna marĩkũ. No ta rĩu wĩ Mũrang'a-rĩ, nĩ mĩrimũ ĩrĩkũ mũrathondeka hĩndĩ ĩno ya heho? Mĩrimũ ya hĩndĩ ya heho of course nĩyo yagwetwo twĩtaga acute upper respiratory tract infection, na the most common nĩ viral infections. Na andũ arĩa mararwara mũno nĩ under 5 na andũ acio akũrũ na andũ mena chronic diseases ta icio. Koguo wetaga mũndũ rĩngĩ wĩna cancer, diabetes, hypertension, andũ arĩa makoragwo na arthritis, andũ arĩa mahinganaga ithũri makoragwo na mĩrimũ twĩtaga chronic obstructive pulmonary diseases, andũ makoragwo na mĩrimũ twĩtaga connective tissue diseases. Acio nĩo mũno tũrona magĩũka na thĩna ũcio, kana mũndũ immunity yake ĩ thĩ, rĩngĩ nĩ immunosuppressed nĩ ũndũ wa HIV. Acio nĩo maroka mũno, kana mũndũ wĩna tuberculosis, tondũ TB mũndũ no agĩe na comorbidity ya pneumonia. He rĩrĩ karuhao gatarathira amahaya tathwariga gũkũ kahaya na kuhu either kungorota ta nyau kana kuhana ta mundu ara nĩ huisi itagwo ta mundu agaba ukaigua ta na gatirathira irritation. Yes. Nĩ kĩĩ kĩu? Nĩ wega ku understand mwĩrĩ wa mũndũ ũrĩa wĩ defendaga na mĩrimũ, na cough is a protective reflex mechanism ya kugeria kweheria kĩndũ kĩrĩa kĩra irritate mũmero. Irritants nicio twĩtaga antigens. No ikorwo nĩ dust, no ikorwo nĩ pollen, no ikorwo nĩ rĩera rĩrĩ rĩngĩkorwo na high level of humidity, microorganisms. Mwĩrĩ nĩ ũtendaga ku develop mechanism ya kũrũa, first line of defense. Na thĩinĩ wa mũmero wa rũgongo, first line of defense thĩinĩ wa mucous membranes
na mwĩrĩ nĩ ũrĩ kĩndũ twĩtaga reticular endothelial system. Thĩinĩ wa system ĩyo nĩ harĩ cells iria ciũkaga cia mbere kũgiria mwĩrĩ ndũkarware kana kũgiria antigen ĩno ndĩgatonye thĩinĩ wa mwĩrĩ, na nĩ cio imwe twĩtaga mast cells, ingĩ twĩtaga immunoglobulin E, IgA, na ũrĩa ciĩkaga nĩ kũgiria germs ĩyo ĩroka ndĩkaingĩre thĩinĩ wa thakame, tondũ wona ingĩra thĩinĩ wa thakame no nĩguo mũrimũ ũkwanjia kũ-incubate. Rĩu ũrĩa andũ mekaga immune system fight nĩ kũrĩ kĩndũ twĩtaga type 1 hypersensitivity reaction, na type 1 mũno tũmĩonaga na andũ a makoragwo na allergy to dust, andũ a makoragwo na allergy to cold, pollen, gũsneeze kũu ũragweta kana gũcough. Nĩ nyamũ ĩyo tondũ yũkaga nyamũ twĩtaga IgE bound mast cells, na istimulataga lining ĩyo yaku ya maniũrũ kana mahũri, ikageria ũkagĩa na kĩndũ gĩtagwo acute inflammatory response. Koguo nĩ ũkũgeria mwĩrĩ waku nĩ ũkũreact ũkĩgeria kũ-release. Ũrahaya nĩguo weherie kĩ? Yes, a defense mechanism. Tondũ hena kĩndũ kĩra irritate, na irritation ĩyo ĩrakoswo nĩ indo icio ciĩ atmosphere iria ũrainhale. Mehuhagira blender. Rĩngĩ nĩ wĩhuhe ũguo roiga kwĩhuhĩrĩria maraci macio. Andũ aya kwanja makona akũhingana ithuri nĩ marĩ thĩna ũcio wa gũkorora mũno, a dry cough, na rĩngĩ ona gĩkorwo productive ĩkũruta kamyukas kanini kena kamũcamo ta gacumbĩ na kena kũhaya kũu kwĩruo. In some cases mũndũ no aturwo, especially hagĩkorwo nĩ infection, tondũ irritation ĩyo na inflammation again no ĩkosaga pain. Gwetire virus virus nĩ tonyaga thakame-inĩ kũndũ gĩtuĩka atĩ wĩna homa atĩ nĩ yakĩra mũmero rĩu yakĩra raini ĩyo ya defense ya mbere ĩyo rũraigua ngiuga yahota kũingĩra thĩinĩ wa mucous membrane breakthrough ĩingĩre yoyo nĩ cells icio aigua tũkĩgweta macrophages na ingĩ twĩtaga icio ndagweta mast cells. Rĩu ĩngĩ overcome mwĩrĩ rĩu wambagia he kĩndũ kĩngĩ gĩtagwo humoral immunity response. Rĩu mwĩrĩ wambagia kũfight nyamũ ĩyo na kũrĩa thĩinĩ tondũ nĩ yakuo ĩ thakame-inĩ. Rĩu ũkanjia kũ-produce antibodies cia kũfight germs icio tondũ nĩ ciaingĩra rĩu thĩinĩ wa thakame. Na antibody na nĩkĩo andũ maheagwo njanjo tondũ njanjo wĩra wayo nĩ gũ-produce thigari icio cia kũgiria in case the microorganism break in ĩingĩre through the mucus na yoyo. Wĩra wa antibody iria circulate mwĩrĩ waku thigari icio nĩ kũhũra nyamũ ĩyo ndĩkae kũ-develop into a disease. Pneumonia ĩngĩikaikũrũka haha rũgongo ũkũrwara what we are calling acute upper respiratory tract infections. Na icio rĩu nĩ ta icio ũkũigua mũndũ akiuga maniũrũ mena thĩna, ũkoiga mũmero wĩna thĩna, nĩ ũrora thauti, no ĩngĩthiĩ ikũrũkĩte rĩu tiguo gũkĩrwara pneumonia tondũ rĩu ĩgũtonya gũkũ mahũri-inĩ ũgĩe na lobar pneumonia kana bronchopneumonia. Kũringana na adults mũno magĩa na lobar pneumonia, ciana ikagĩa bronchopneumonia, andũ aya elderly bronchopneumonia, mũndũ immunosuppressed ĩkũ-affect mahũri merĩ. Ate wĩtagwo homa na mũndũ aranjĩrĩria arahaya ta thwariga ũmũthĩ bakĩnyandĩkĩre ciũria icio tondũ tũgũkorwo tũgĩcokereria. Ndĩcio wanjikũ level 4 hospital wĩra wayo ũkoragwo arĩ ũrĩkũ? Nĩ arwaru a mũhĩrĩga ũrĩkũ mokaga kuo? Thibitarĩ cia level 4 nĩ gũkoragwo na services maita merĩ, he kĩrĩa twĩtaga outpatient services na nĩ gũkoragwo na inpatient services. Na ũndũ wa mwanya ũrĩa ũgĩkoragwo kuo thibitarĩ-inĩ icio cia level 4 nĩ gũkoragwo na andũ metagwo specialist, nĩ gũkoragwo na andũ mangĩrigita the chronic diseases ta ndagĩtarĩ arĩa twĩtaga physicians, nĩ gũkoragwo na surgeons a mĩthemba ta orthopedic surgeons, general surgeons, ophthalmologists, ENT, na nĩkĩo wonaga arwaru aingĩ nĩ matũmagwo thibitarĩ-inĩ cia level 4 kana level 5. Kwarema kũngĩrema ningĩ mũrwaru ũyũ level 4 nĩ kwarema thibitarĩ ĩyo yothe. Ta rĩu njarĩrĩrie ta Kitui County.
he level 4 ni ukoragwo tari uciretwo sub county hospitals o tamaragwa sub county yes tamaragwa sub county no ni ukoragwo o county ni ukoragwo na level 5 kana the county referral hospital tari Kitui county referral hospital Murang'a county referral hospital Kiambu Kiambu no Kiambu county referral hospital no Thika level 5 not level 5 level 4 no cio cietagwo guo the county referral hospital nyingĩ nicio twitaga level 5 riu mundu arema hau ri ni arerehwo Kenyatta no arehwo Kenyatta riu ri level 6 yes level 6 na level 6 ri kai specialist aria to mare kuria ora mare level 4 yo county na ningi mundu arema hau arehwo Kenyatta na ni wega muno kugweta with devolution ni tuonete a lot of change indo iria nyingi ciatuma andu mathie Kenyatta ta dialysis nuracikora county ni nyingi koguo thiko ici ciera ithi kana no thogoro ta uri wa Kenyatta egatambe tugwete healthcare is very expensive no undu uria mwega ni ati wina cover cia thibitari ta NHIF o mundu no enyitire na wina NHIF indo ta dialysis chemotherapy inpatient services surgery ni ukurihirwo koguo dawa ona dawa ni ukurihirwo ta outpatient ndoka na kadi ni guthondekwo nyone specialist ahe dawa thie heo dawa na nyinuke wina NHIF kadi ya NHIF na the vitari ya uthurite ya outpatient services iria cieho nibagirwo ni kuheo na kadi iyo yaku ndauga rute no yaku ino mwingi yes ingioka na kadi ya NHIF yes ni guthondekwo na nyinuke na dawa nikio ndiragwita atiriri he kiria twitaga outpatient services na inpatient services he NHIF inpatient services o handu hothe ni ukonekana nayo tondu ndungikimenya ukurwarira ha ukomeha no for outpatient services ni maugaga mundu acagure thibitari ugwa ukoma outpatient ni iria citari cia gukoma kwina tatuire hau kwi inpatient na outpatient ni kugwa ukoma inpatient in out ni na maurora nyenda guteithia Brendan to ni arigago muno na ndina kadi ya NHIF ingirwarira Mombatha no ngome na no thondekwo na nyume no outpatient ni ho turauga ni hakorwo na a card outpatient ni ho maugaga mundu acagure handu mundu agacagura thibitari iria ekwenda kuonekana yes iria i hakuhi nawe atirire Elizabeth Gitau riu wira wanyu ukoragwo ukirora uria aya ukagira ku tondu riu no igwa ni ndarwarira ta Nyeri kwa muhiano kuri handu nyu mukagira ati mundu urarwarira either Garissa kana guku kana nyuma studio ndaharagana kuria thiguke kwa inyu mukagira hari urigiti maita maingi Kenya Medical Association haria tukagira maita maingi ni gubundithia andu ona ungiona maita maingi during covid ni twathiete tugibundithia andu na tugibundithia nginya madagitari andu othe twekaga nginya YouTube nginya Facebook na nginya tugathie TV station nginya radio nigetha tukera andu uhoro ugie covid uhoro ugie ũgima wa mwĩrĩ koguo maita maingi wira witu ni gubundithia andu othe na gubundithia madagitari othe na ninge gutetera haria thirikari-ini gutetera maundu maya rona ta maundu maya ma NHIF tukoragwo haria mbere ku make sure andu othe ni maragia cover teno NHIF na okorwo hena kindu kirathi uru ta uria mara reduce rates ya dialysis turathiete na ciatigirwo guo koguo ni hau ni ho tukagira na ninge ungikorwo we murwaru ri namba citu ni koragwo ci open cia Kenya Medical Association no tugutaririe haria ungithie kana thibitari iria i hakuhi nawe no urore website itu tajira atiriri ta ndagitari tayari andu mathomithagia ki we ndagitari no nginya wike kiria twitaga continuous professional development tondu maundu ni macenjagia science ni cenjagia umuthi no ukore tuge ta asthma ungirora asthma maita maingi andu manyuaga frano
right now twikaga inhalers koguo ungia guthoma iri continuous ureheaga murwaru frano na ina adverse effects jike na andu ni mathongire mbere magithie inhalers koguo no nginya o wiki ni tukoragwo na CME twitaga CME ikoragwo cire online kana mathibitari-ini koguo na ungithie kundu ta Matu ungithie kundu ta nginya Muranga no ukore o wiki no nginya mathome ni amathomithagia marigitari koguo ungikorwo wi specialist ENT ta turaririria umuthi ungikorwo specialist wa ENT ugathie ugithomithia andu kiria kieru thiini wa kurigita maundu mothe ungikorwo wi guide ugabundithia andu maundu magi maternity tau ni ndagitari tago Dr. Irungu Ndirango ikane omwe ni ENT igimenya ate ni akoretwo no arathi na mbere na kuyerohia koguo the council Kenya Medical Practitioners Council aria maheanaga register no rore kana Dr. Ndirango ari register okorwo register ya mwaka uyu no nginya kore ni athomete koguo hena points iria maheago o magithoma koguo githie kuoya license no nginya okorwo ni uthomete ndabugite tondu tubitaga na baba arugamirire Nairobi hospital kwa ihinda riri atiriri ndagitari hena kiuria ndorio ya Brendan ati nimekuwa hospitali ya watoto maita mere na matirahe na cough syrups nowadays tondu maroiga ati itirauta wira. Is it true? Ne Brendan mona kiuria wona gathi na twana twake mukamwira ehe cough syrup cha tondu cough is a protective mechanism. Studies cionanitie mundu urakorora ndagire ni kugirio gukorora tondu ni wire ngiuga he kindu thiini wa mwiri kira irritate either wina a lot of mucus ura produce na ngirega kuma ri niwe gutuma uhinge miberethi ya riera wanjie kugia na wheeze no remwo ni kuhihia na compromise ventilation perfusion ratio. Koguo cough is not in itself a problem. It's a defense mechanism. Abati gukorwo ndagitari ni mwiri already fed abati kuheo ki gukorero takaheo syrup abati kuheo ndui syrup ici imwe ciraheanagwo imwe ni cough suppressants inge twitaga antitussives no ni gucuthagi no itige kuhonia tondu the cause of the cough is because there is an antigen ni either hena dust kana hena pollen kana ni wihuhiriirie maraci koguo we should address the cause koguo rutaciana ciake citwaraga ri reke tu assume Brendan ni arehe ciana ciake igire irahaya ibati guthondekwo atia to kwa twiko no horo igi health seeking behavior andu aitu wakora to ni twaine nawe ngakuhurira thimu kwira mundu ndirahaya atia tathi handu pharmacy jarie nake iyo ni njira imwe health seeking behavior andu aitu to ndikwira utindangiuka kwara raini kiminoga haya ungionaka riu nake kaja nowe agatwara ciana ciake ni irahaya cieri agigukora tawe ndagitari ngigiri abati guthondekwo atia mwana urahaya ri no nginya turura utikane na pneumonia no nginya turore kanena cardinal signs cia pneumonia kanena flaring of the RNSI kanena fever kanena tachypnea kana hihi ena subcostal recessions kanena crepitations no maundu macio no turora ta madagitari nigo to make a definitive diagnosis what is going on na no nginya agithimirwo covid no eko swabuyo no iroraga nyamu ingi twitaga C-reactive protein ni tukumuthimira full hemogram tondu ni turenda kurura utoro ni mwana ndagakorwo develop septicemia murimu ndagakorwo ni spreadete ndagakorwo ni tukwa sputum yake turore kindu twitaga gram stain culture sensitivity AFBs to twenda kweheria mirimu iria common ingituma mundu akore to tuga mundu urakorora angikorwa continuously for 3 weeks ni agie ni gucekwo tuberculosis koguo no tukorora gene expert nigetha tumenye mundu ni murimu uri kwenaguo tutriti murimu ucio cough igi continue for 3 weeks ni kuonania na affect family members na ciana ta icio ni magie ni guka nigetha tumarore gutiga ko kwina family member wina tuberculosis na ithu tureciria ni pneumonia
na nĩ spreadaga mũno thikũ ici TB intra household tarĩu kwĩna heho nĩ ũndũ wa overcrowding tũnyũmba tũrĩa andũ maraikara nĩ poorly ventilated and andũ matirenda kuma nja tondũ kwĩna heho koguo kũngĩkorwo na mũndũ kwanja ũnyuaga njohi na thigara kũu akorwo nĩ arathira aragwatio TB na kũu ekũrehere ciana. Koguo it is not as simple as it looks. Cough can be pathognomonic of a very severe disease. It can even be a heart disease. No akorwo na mũrimũ wa no gũkorwo mũndũ ena mũrimũ wa ngoro. Kwĩna andũ makororaga tũgĩcoka kũmaceka ũgakoraga akorwo nĩ mwana ta ũcio nĩ agĩe nĩ gwĩkwo echocardiogram, ECG hata ũkorwo ena mũrimũ wa ngoro. Haha brother nĩ anjũria we wekĩrĩ na kandi no nwage gũthiĩ no akona reke kwanja thiĩ ngũre ga cough syrup karĩa kena codeine. Codeine nĩ ũraigua ngiuga nĩ cough suppressant na ti njega na ciana tondũ nĩ ĩrĩ side effects njũru mũno, nĩ suppressaga respiratory center. Koguo mwana ũyũ ekũgĩa na thĩna wa ũguo njugire ventilation perfusion na wathiĩ kũmũthima nyamũ ĩrĩa tũthimaga na pulse oximeter, oxygen saturation yake gũkorwo ĩ thĩ. Koguo na no wĩcire nĩ COVID enayo. Koguo it is not a recommended way of doing things. Tutanacoka kũrĩ ndagĩtarĩ Wanjikũ, rũhao rũrũ rwa pneumonia rwa TB na rwa COVID nĩ distinct no hote kuamũrania? Yes, ndagĩtarĩ wona wa mũhe ũrĩa ũrahaya rĩ cough ya mũndũ ũkoragwo na pneumonia initially rĩ nĩ makoragwo magĩproduce kĩndũ twĩtaga lactate sputum kana sputum ĩyo ũkona ta ĩna tũ blood streaks initially. To pneumonia nĩ ĩrĩ stages. Nĩ ĩrĩ stage ya acute congestion, mũndũ ũcio akorwo nĩ arakorora nĩ igeragĩra kĩndũ gĩtagwo red hepatization, grey hepatization, resolution. Ĩngĩaga kũgĩa na resolution no wanjie kũdevelop lung abscess, no ũgĩe na effusions, no ũgĩe na pneumatocyl. Tũmaũndũ tũingĩ mũno tũngĩhanĩka. Koguo tũtingiuga rũhayo ndũkarũhũthie tondũ kwĩ mũndũ ũkoragwo akĩruta wĩra kũndũ kwĩ rũkũngũ rũingĩ mũno. Again angĩkorwo nĩ arakorora mũno hota gũkorwo na nyamũ twĩtaga industrial lung disease. Ndogo ũkoraga atumia arĩa maitũ tiwe pneumoconiosis tiwe rĩu ndogo ĩyo atĩ nĩ ĩrehaga karũhayo gatagathira. Ona nĩ candidate ndũĩ rĩu ahanaga ta smoke ta mũndũ ũyũ ũrasmoke thigara no rĩu nĩ dust koguo aragĩa na industrial lung disease. Koguo mahũri make angĩhũrwo mbica monekaga me hyperinflated na andũ acio nĩ candidate nĩ marwaraga mũno bacteria ta Haemophilus influenza. Nĩ gũkora mena infection ya bronchitis, nĩ gũkora mena strep pneumo, nĩ candidate a viral infections ici influenza viruses. Angĩnyitwo nĩ COVID it will be very severe. Nĩ ũroni rũrerekire smokers ona kũrĩa China nĩo marakuire mũno. So ti kaũndũ kahũthũ gũkorwo ũgĩkorora na mũndũ athecwo ena njanjo ya kũgirĩrĩria homa ikoragwo kuo thĩinĩ wa Kenya expanded program on immunization. We have the pneumococcal vaccine, we have got the Haemophilus one influenza vaccine, we have the one for whooping cough, pertussis. All those vaccines are available. Yes. Atirire ndagĩtarĩ wa Wanjikũ ũkĩrora kuma mũgĩthoma mũraruta wĩra inokorwo mũrarera ciana mũrigitanĩre wa mĩrimũ ĩno ya homa rĩ nĩ cenjetie? Reke njuge nĩ cenjetie. Aciari aingĩ kana andũ aingĩ nĩ makoretwo me enlightened. Tene twararaga homa ũkahaya ũkaruta kĩmira na ũgathiĩ thukuru ũtakawaida. Tago hard immunity. No thikũ ici mũciari kana gakĩhaya ũguo nĩ arenda gũgatwara thibitarĩ. One nĩ tondũ ena wendo o ta ũrĩa twendetwo no kĩndũ kĩngĩ she's enlightened na ena ũhoti na thibitarĩ ciĩkuo ti ta tene. No he ũrigiti especially maũrwaru maya ma homa ti maũndũ maingĩ macenjetie. Na andũ aingĩ mũno aciari matiguaga wega mokĩte thibitarĩ makarehe mwana
na ukamwira ndukumuhe ndawa ainuke matikenaga no uguo kwagwetwo homa nyingĩ citirigitagwo na ndawa nĩ muthecaga andũ ta rĩu tene twagĩthecagwo he mũndũ wetagwo Elija ũngĩahaire no nginya ũthecwo na ũngĩagire gũthecwo wainũka ũkĩmenya andũ ũnathondekwo andũ thikũ ici nĩ wathecwo cindano kana tu no mbũrũgũtũ cia kũmeria ũrĩa tũrigitaga homa reke tuge homa nyingĩ the upper respiratory infections they are self limiting nĩ cikwĩhonia nĩ tũheaga mwĩrĩ kanya kerũĩrĩre tondũ he kĩrĩa twĩtaga the primary immunity ĩrĩa ya mwĩrĩ na ta ndagĩtarĩ harĩa twĩngĩraga nĩ mũrimũ ũcio ũngĩkorwo nĩ wa proceed watuĩka pneumonia kana ningĩ nĩ tuona ti homa ya kawaida nĩ tuona no korwo nĩ mũrimũ wa ngoro mũndũ agĩciria nĩ homa no ikorwo ĩ TB na maũndũ marĩa mangĩtũma tumenye nĩ TB nĩ ta mũndũ ahĩnjĩte kana agakorwo ena ũrugarĩ gwa kahinda kana agakorwo hena mũndũ wĩna TB kũu mũciĩ koguo nĩ wega gũka thibitarĩ tutirauga andũ matigoke thibitarĩ no nĩ wega kũmenya homa nyingĩ citirigitagwo na ndawa na ona ndawa icio tuheaga mũndũ tũngĩkĩhe mũndũ ndawa ihinda rĩa homa ti ndawa cia kũhonia nĩ ndawa cia gũteithĩrĩria homa ĩyo ĩthire na ihenya ta iria twĩtaga antihistamine ta ciana nyingĩ nĩ cigĩaga na ũrugarĩ ona hatarĩ na pneumonia kana hatarĩ na bacterial infection nĩ cigĩaga na ũrugarĩ koguo nĩ mekũheo paracetamol na ũndũ ũrĩa mwega wa kũgweta nĩ ũgũtauga ti wega kũheo ndawa icio cia kũgirĩrĩria kũhaya tondũ o ũguo ndagĩtarĩ agweta cough is a reflex it's a defense mechanism tauhe na kĩũria kĩa harauga atĩ habari zenu atĩ mwana wakwa akoretwo agĩthĩnio nĩ kĩthũri na homa ĩtathiraga ona athondekwo ndaninaga mweri ĩtacokete ena mĩaka 3 nĩkĩ kĩu nĩ wega ũguo wagweta tondũ aciari aingĩ nĩ magiĩkaga mũno nĩ tũhoma tũu twa gũcoka he kĩndũ twĩtaga atopy ũguo twatarĩrio mwĩrĩ ũkoragwo na hypersensitivity nĩ andũ matikoragwo mahuanaine ũrĩa ũkũreact ndeha kamarash tiguo ndagĩtarĩ Liz ekũreact he marash he andũ ona ũngĩhuha gũtirĩ ũndũ mekũigua na he mũndũ ona ũngĩthamba na thabuni ũranunga ekwanjĩrĩria kũhaya immediately koguo he andũ kamira kahana maĩ na kamira kahana maĩ na maithoma magatunĩha gwĩthũa na maũndũ maingĩ koguo andũ matifananaga na nĩ hakoragwo na andũ makoragwo na ũguo twaweta atopy na ũgakora ciana icio ci sensitive kwĩ ciana ingĩ koguo nyau nĩũndũ wa guoya because of the fire kana tũndufe mũtũ igagĩrĩra rĩa kwagĩa mũno mĩrengeti ĩrĩa ya tene ĩrĩa ĩrĩ guoya guoya yes kana carpet icio kana dust kana ihinda rĩrĩ rĩa heho na viral infections koguo ũkoraga ciana icio citinda o homa na ũndũ ũrĩa mwega mũno kũmenya nĩ mũndũ ambe amenye my child is allergic hau nĩho twanjagĩrĩria wamenya ũguo he ndawa iria maheagwo icio twagweta ta antihistamine mast stabilizers na aciari aingĩ mamenya ũguo makoragwo me mũciĩ ona no moke thibitarĩ magwĩtie straight nĩ wamahe ndawa makwĩra he gatawa ũtanahe tondũ nĩ mamenyete they see the improvement there's a difference manyua gatawa kau mwĩrĩ ũkahorera homa ĩgathira kana gagathaka koguo ũndũ wa mbere nĩ kwamba kũmenya that my child is allergic tũrĩ hau itambĩte kwehera harĩ werĩ spray nĩ itũmaga gwĩciria nĩ itũmaga ciana cihae iria ciari matũmagĩra yes ũguo twaweta o mũndũ they are different koguo ti kuga atĩ kana gaka kena mwĩtĩo
ka mutike tondu ikuru murahuthira ciana ikarwara no murenda ukenunga wega undu uria mwega ndungihitha mwiri if you're sensitive spray wa mirehe ona ingikate ni nguhaya so they react almost immediately ko ni wega kumenya uguo wona kana gaku we haka spray ni karahaya gathi kuja guthaka kundu kwina rukungu ni karahaya it's good to identify nigetha uko spray yori niyo egutuma mwana ucio arware ona no utigane nayo na and there are extreme ya allergy niyo twitaga asthma na ana no he mundu an asthmatic attack na mundu akia asthma mundu mugima riu ka irwarago asthma irwarago ni ciana muno iraragwo ni ciana na kindu kiria kiega birimeno ya allergy ithia yagirite oria mundu arakura oria mwiri urathi ukigiaga hinya kogo most people outgrow it but he andu angi magakwa outgrow na nikio wonaga ona no kore adults mena ginya asthma atanacoka kore CEO mwana wakwa amekuwa na akwetwo na thina wa kungorota ngorotagira haria manioro-ini for 11 kujana mwana wa miaka no 11 months kana thina wa kungoroka nikekeo ndakwira wega urwaru ucio wa upper respiratory infections he ciana aciari no ginya morie na tari kungorota ta kuu he indo cikoragwo kuu thutha wa memero cietagwo adenoids oria urathi tondu nitoga kana kagathi kararite homa o hindi ona ndangeni na kiumia atararite homa koguo adenoids icio their defensive icio nicio irutagwo muhiriga wa ngai kana ke ni muhiriga wa ngai they are protective they are defensive mechanism koguo kiria ingitara muciari ucio niona nina ndagitari atureta ENT nimekaga assessment he iria cia kurutwo he iria meragwo gaka noka outgrow na nieguteithika okay ici nĩ ciũria o iria tondu tabarĩra yake mũrĩ koragwo ĩrĩ yanyu na ngĩcokagia ciũria nyingĩ na maita maingĩ ndara ciũria ici rĩ CEO rĩ Elizabeth John atando itu matathiaga thibitarĩ tondu nĩũrarora ciũria hao kona ũyũ arauga mwana tũrang'orotaga no ndũnaigua kĩgweta na thibitarĩ health seeking behavior ya andũ aitũ tondu rĩu ũrakora rĩu ona tiga homa ũrakora nginya andũ makĩhoyana cindano cia gutheca na cia cukari kana kaigua ciobangio cia family planning ukaigua mutumia rori onge nyina wanja ukindehera kanyamo karia dawa cia family planning maundu macio ri ni mokite thiini wa metha-ini yanyu ati andu aitu matire maranyita wega uhoro wigi guthii kuona ndagitari gutumira mahinda wakora ringi mundu wa dawa cia miti ni okaga muthenya wa gatano no mutumia ne kwenda kunyitithania kwendia itunguru na one mundu ucio ukire thoko-ini tonde kwenda guthii kwara raini maundu macio ni mukorwo mugiteithia andu aitu ni tukorwo tuonete maundu mau maita maingi akenya mathiaga chemist uria gutarire hau kabere waigua homa kana waigua ginya mwiri nduraigua wega mundu athiaga andu matonyetie guoko mundu athiaga haria chemist akauga ena gikorora akaheo dawa na maita maingi ni undu for a long time Kenya tutikoretwo twina mathibitari community level ira tutaga primary health care services kana mashinani drona thibitari ugakora andu ni marathi ta kilomita more than 5 guthie gucaria thibitari na ugaspend a whole day ugeterera ndagitari koguo maundu mau neo matumite andu ingi magathie chemist no tha ici ungiona during devolution maita maingi ni ukoragwo thibitari thikũ ici ni ciakĩtwo nginya bĩciĩ-inĩ in Kenya majority ya counties ni makoragwo na thibitari within 5 kilometers na thikũ ici ungirora marigitari ni mongerekete koguo ti county ciothe no ingira eroreri a Inoro TV mundu ni ona ungikorwo na thina uriku ni wega kurorwo tondu ungikorwo ni urakorora maita maingi ukorwo no homa kana ni allergy kana ni TB kana ni murimu wa ngoro koguo no ukorwo ni urerigita ta homa na ningi ni thina ungi koguo tungira eroreri haria oya kandi ya NHIF
na riria warwara thie thibitari iria wonirio marigitari ni maingihite thikũ ici. Tete daktari Liz. Nĩ kĩndũ gĩtagwo genealogy. He mũthuri wĩtagwo ndagĩtarĩ Irũngũ wa Mwangi. Ũngĩthiĩ gwake akwĩraga wa mbere niĩ ndũgoka gwakwa na ihenya. Ndũgakorwo na ihenya tamba ũyũ ithimi ici ciothe. Kwanyu kũrĩ kwagĩa mũndũ wĩna gathĩna kwanyu nĩ wanyua tũtawa. Nĩ ũrakora marĩgĩtarĩ anyu ta makoragwo na mĩtũkĩ mũno. Ta atarĩ na ihinda rĩa gũgũthũrima rĩa kwagĩrĩire. Nĩ mũkoragwo mũkĩmathomithia. Maita maingĩ ona ũngĩrora medical ethics ũguo twatarĩria. Ũngĩrora International Code of Medical Ethics ĩna responsibility ya arigitari kũrĩ patients. Koguo mũndũ angĩũka gwaku rita rĩa mbere ĩrĩa twĩtaga beneficence no nginya wĩke maũndũ mothe to the benefit of the patient. Now make sure ndũnarwaria mũndũ. Tondũ ũngĩũka gwakwa ndaga gũgũthikĩrĩria wega no ngũhe ndawa itarĩ cio. Na nĩndeka misdiagnosis. Misdiagnosis na misdiagnosis I have harmed you. So ũngĩrora medical na no ngũthite. Koguo marigitari nginya ũngĩrora CME citũ nginya gũbundithia nĩ tũmabundithagia patient care. Na ũngĩrora thaa ici maita maingĩ nginya thibitari nĩ gũkoragwo nginya customer service ũgakora nginya suggestion box patient feedback tondũ nĩ tũrenda kuona okorwo aya maroka thibitari nĩ mararigitwo wega nĩ maraiguo tondũ waga kũigua mũndũ mũrwaru ndũkũhota kũmũrigita. Koguo ũguo wauga ndagĩtarĩ ũcio urenda a take time kuigua uria mũrwaru arauga ni wega tondu no nginya woye tukioya history ya ona tugifundithio riria twi medical school ukioya history no nginya woye yothe kiria kiarehe mundu ingihitha amenya riu hau wahitha ri hau niwe weka uru no nginya ngurie ciuria icio ciothe ina calm way ramenya thainge no uke ngurie kiuria gitari kiega no ingikuria okorwo thainge no ngurie ni nyua njohi yonya uria ndakuria no uge kana asa wona ni ta nguaga gurigita wega tondu ni nyua njohi ri ni ugukana no ndakuria ina nice way ni ukuhota kunjira ma na nigetha uramenya trust no nginya muritari ahote ku build trust na murwaru nigetha ero maundu mothe tarau ri itarathie kuri ndagitari ri mundu anyandikira kanjira rimwe ni muthuri tari wa miaka 70 akanjira atumo kuri kairitu kani ta Dr. Liz kai mutaroraga hau akanjira ri utanjira atiriri ndiritu riuma ni maandumio kuri kairitu kanini na ndero njikurukie nguo gathece cindano ni ndarega ndauga aca ni njethero mundu wa rika riakwa no na ndauga ethero mundu wa rika riake ndari ndiri na andu a rika riake macio maundu mugeragia hihi ikuringana unduire witu kurora na nima tondu ne ndutete wira Murang'a County na tuge maita maingi hena arwaru matakuhota gukwira ma tuge ta andu aria makoragwo na thina wa sukari arume aingi ni makoragwo na mathina maingi mokaga ni undu wa thina wa sukari matingihota gugutariria wega tondu ni makora mwiritu tani mbakora tari mware wake koguo ni tufundithagio maita maingi uria tuku handle such a patient na patient no a request kuona mundu ungi okorwo ndari free gukuona no maita maingi ona ungiona murwaru rita ria mbere rita ria kere na makahota gu trust ona okorwo ni we munini ri uria urahandle mundu ni ahota gugu trust na agakwira maundu maria mothe tondu ni maragia wamona rita ria mbere rita ria kere akona wewe mundu makahinguka makahinguka tondu ni arona no agu trust tondu ni uramunyita wega nigu ndagitari tukorwo ndagitari ngige tugiikiria ri uhoro wigie urigiti kweherio kuri thibitari mwingi level 4 hospital Murang'a sub county hospital gugwe kwatia gutigirira ati ni mwehera hau mwatindika ugima urigiti kuri andu maraikara niyo ndakwirite ni horizontal integration of universal healthcare na ndakwirite uhoro wa mobile clinics
timba mashinani guthii kuria andu mari umathondekere matura-ini free medical camps ni tukoretwo na free surgical camps ni wonaga na collaboration na kuria Hispania kuria Murang'a County guthomithia andu makanitha-ini ni twikaga a lot of health talks makanitha-ini mashukuru trying to utilize every avenue tondu health seeking behavior andu guoroiga na attitude ya andu towards us the provider ni thio tungihota ku bridge gap iyo andu no makorwo mari arwaru na matioi. Some of the diseases are asymptomatic until very late na nikoro na cancer yongererekete oguo tondu by the time turamenya mundu ni cancer nayo ikoragwo stage 4 tondu mundu uyu daraturwo ni handu cancer yo yarwarire spread by the time turarealize mundu uyu ni etikira rugo ka thibitari ri ikoragwo too late no mungikorwo mwina interaction nene muno na community ni etikaga ownership ya the health workers plus the facility and the service